Theophilus TV, Murata Wagai. Yama
Thank you, Jesus. Abararia moko maku na iguru. Tuiga wi Ngai uthambagia na ugatheria. Wi Ngai uiguagira kirindi giake tha. Wi Ngai utuiguireire tha. Tuhotanire kuri uru wothe wa Ndamathia. Tuhotanire kuri uru wothe wa Saitani. Tuhotanire kuri uru wothe wa mucukani. Twambararia moko maitu na iguru tuiga we wi Ngai. Twanirira tuiga wi Ngai. Wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Tuiga wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira muriithi mwega. Ritwa riaku rironeneha we mwene thayu na we mwene uhoti. Ritwa riaku rirwambarara muno. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Tuiga wi mutheru Ngai. Wi mutheru Mwathani. Wi mutheru mwene thayu. Wi mutheru mwene uhoti. Wi mutheru we Ngai uikarire guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira. Twanirira tuiga wi mutheru. Tuthambie no tutherie rucini ruru Mwathani. No turekere mawihia na mawaganu maitu. No turirikane ni tondu ni uri tha. Turirikane ni tondu ni uri hinya. Turirikane ni tondu ni uri uhoti. Turirikane ni tondu wi mwihokeku. Ndandutiganagĩria andũ aku Ngai. Ritwa rĩaku rirotugira. Ritwa rĩaku rironeneha. Ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aganu. Tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aiti thakame. Tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie. Tũrũĩrĩre kũrĩ ahoi mĩhianano. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Thakame ĩrĩa yunangaga macoki mothe ma Ndamathia. Ritwa rĩa Ngai witũ rirotugira. Ritwa rĩa Ngai witũ rironeneha. Ritwa rĩa Ngai witũ rirogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ kuma rĩrĩa gũkĩire. Arĩa ũthurĩte no kamũra no kehokera wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ megũgũtĩithia na nĩ megũkũgocithia. Wĩra ũyũ mararuta nĩ waku. Mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. No mehokere maũndũ manene moko-inĩ mao. Meciria-inĩ mao mehokere ũũgĩ. Ngoro-inĩ ciao ciĩhokere maũndũ mega. Mathugundage maũndũ mega maumanĩte na kũrĩ we. Makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndambararia wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩgocithie naguo Mwathani. Wĩra ũyũ wanageria kũng'aũranio. Wĩra ũyũ wanageria kuorotwo. Wĩra ũyũ wanageria kũninwo. No wanarũgama tondũ wĩ Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama naniĩ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira. No wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Wanaũrũgamia wega. Wanokĩrĩrwo wanaikarĩrwo thĩ. Wanorotwo wanacirĩrwo. Twanathinĩkanio ngoro na meciria. No wanakorwo wĩ Ngai. Wanakorwo wĩ Ngai. Wanakorwo wĩ Ngai. Twanarĩrĩrwo na njĩra nyingĩ. Twanorotwo na njĩra nyingĩ. Na ti atĩ nĩ tũretigĩra. Ona rĩu no twĩharĩirie kwarĩrĩrwo. No rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩama. Kũrĩ andũ mananyihia hwaĩ na ithuĩ. Kũrĩ andũ mananyihia mũthenya na ithuĩ. Kũrĩ andũ manamba mĩtego gatũtegũrĩra. Twanenjerwo marimũ gatũthikĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩwe ũyũ ũrĩa ũgwĩka na thũ cia wĩra waku. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai.
we othamakaga thamaka we oroaga mbara rwa mbara we wĩonithanagia wĩonithanie wĩonithanirie kũrĩ arutwo na mĩrango ĩmĩhinge ũkĩmonia ti-itherũ nĩ ũriũkĩte ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega mĩrango yahingwo Jerusalemu waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa onai mbaru ciakwa onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte no ũthamaki wa thĩ ĩno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũingĩraga ona mĩrango ĩmĩhinge we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga no gĩaku gĩtirĩ ũhinga gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya mũthenya wa Bendegothito ndwathurire ndwathuranĩrie waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũrotĩo Ngai ũroneneha mũno Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra
gutire ngai ungi tawe gutire thayo ungi ta waku twanirira twoiga thayo ni waku twetia thayo twetia thayo twetia thayo twetia thayo twoiga thayo thayo ngoro-ini thayo meciria-ini thayo mĩĩrĩ-inĩ itũ thayo kĩgongona-inĩ gĩaku gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku twoiga wĩ mũtheru ngai ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa no twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru ngai wĩ mũtheru Jehova rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru ngai twoiga wĩ mũtheru ngai twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene hinya wĩ mũtheru mwene ũhotani wĩ mũtheru ngai mwene ũhoti twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we wĩ ngai ũtacenjagia wĩ ngai ũtagarũrũkaga twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru rwĩmbo ruotoria rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo na araika ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga wĩ mũtheru ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru ndoiga wĩ mũtheru ndoiga wĩ mũtheru twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga wĩ mũtheru ngai na tũtirĩ ngai ingĩ tũkũhoya tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya ngai cia Baali tũtikũhoya ngai cia thamaki tũtiĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki twoiga wĩ mũtheru ngai anĩrĩra na kanua gaku uge ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka Musanĩerire andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro mũtheru mũtheru ũcio wa magegania thaitha ũtũtheragie ni mũtheru mũtheru amagegania nĩ mũtheru nyerire Musa nĩ mũtheru
Titheru wi mutheru Ngai. Titheru wi mutheru Mwathani. Mundu wothe wina ibataro ria muthemba wothe ni oke haha mbere. Ibataro riria wina rio urirehe haha mbere, kana ni ria murimo kana ni ria wira, mabataro mothe maria winamo oke urugame haha mbere. Thank you, Lord. Mathaithana makwa Baba ke maigua tondu ndire no ngeingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Bararia moko maku na igũrũ ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa Baba kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega. Hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai. Gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
ndatuanga menyeroro yothe ya daimono, ndatuanga masegera mothe ma saitani, nĩ hĩndo yothe ya kuma kusimu, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndatuanga, ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri, marĩa marutĩtwo ma ng'ombe, ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigisi, ndokĩrĩra wara wothe wa saitani, ndokĩrĩra wara wothe wa Damathia, ndokĩrĩra wĩra wothe wa saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩ twacirega, ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama, I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Ndarogama mwanya-inĩ, ndarogamia magongona mothe marĩa mararutwo manyaririe andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ twarogama mwanya-inĩ, mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ, nĩ twaugereria roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩ twamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ tuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩ tuokĩrĩra ikuũ, ndarogamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩ ndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩ ndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga we wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thank you. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, Jehova, nĩ wega tũmũtũra muoyo, ririkana rũciaro rwitũ Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, no gĩkũmũrĩkwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no wĩ Ngai. Ndiecenjia na ndiegarũrũka,
ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo, ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo, ithuĩ tũtikuohwo, ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twarega. Magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ, nĩ ndamarega, nĩ ndamarega, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twacugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta. Nĩ twacinamania, nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. We Ngai ũtacenjagia, nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only ndokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩ twamakararia, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord.
Nĩ wega Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Jehova. Wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokerera magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Barabara citũ mwathani nĩndarega nacio. Barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya gatũrũme kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo. Andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩtwarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩndarega. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai. Araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe. O aya mwathani no gũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa me haha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩndaciohora. Nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Thank you Lord, thank you Lord. Mũndũ wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo, mũndũ wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũgĩe na ũira thĩinĩ waku. Tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku, tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũno mwathani witũ, nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku Jehova mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei,
tutikoinamirira Humenayo, tutikoinamirira Filisti, nitwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra tũiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Tũiga nĩ thengio. Twakũgoca tũiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga nĩ thengio. Tũiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũiga nĩ thengio mũrĩithi mwega. Tũiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai. Tũmũrĩkĩre Mwathani. Tũrĩithie rĩwe Ngai tondũ nĩwe twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ. Magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩtheria hinya waku ndingĩkiraga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ
kuri utheri na kuri nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage gwete mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage gwete mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ, 2 Corinthians chapter number 9 verse 10, 13, 18. 2 Corinthians chapter number 9 verse 10. Nĩ wega nĩ tondũ kiumia kĩu gĩthirĩte nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno na andũ makerehe kanitha-inĩ makanjĩra ithuĩ tũrahonokire ciarera, tũragũire na bikibiki, tũragũthirwo na ngari twĩ na bikibiki, gũtirĩ ũndũ tũrekire, gũtiagĩte ũira mũnene. Ũguo mahoya marĩa tũhoyaga ti matũhũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũgitĩra mĩtino-inĩ ya barabara. Ndatũmĩirwo mbica cia mwarĩ wa ithe witũ kuma Canada, ona toĩ nĩ nyitire riboti. Bwana asifiwe sana. Ngĩamba kũmaka, ona thiĩte ndambire gũcoka kĩgongona-inĩ, ngĩra Ngai nĩ ndaregana na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaiguaga thĩna kũmũhũrĩra thimũ tondũ warora ngari, he handũ roraga ngari ũkeihũrĩ. Ngiuga ya mbere ndĩkĩtie kwĩihũrĩria rĩ, Ngai he hinya ndĩmũhũrĩre thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ no gũtheka thekire na ngĩkĩmenya maũndũ mothe nĩme. Ngĩra Ngai nĩ thengio, ndacokirio kĩgongona-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengio. Ti itherũ mahoya marĩa tũhoyaga ti matũhũ. Andũ akwa arĩa ũnengerete ndeithie, gũtirĩ ũgũkua na gĩkuũ kĩa mĩtino ya barabara. Nĩ ndegete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũreganĩte na premature death. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũgitagĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũgitagĩra mwĩ mawĩra-inĩ manyu. Ngai aromũgitagĩra rĩrĩa mwĩ biacara-inĩ cianyu. Ngai amuonekagĩre na mwĩkage maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho, kamahunjia negenire gũkĩhunjio. Akorinitho wa kerĩ 9:10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na cingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana meharĩirie kuongererwo maciaro ma ũthingu. Nĩ aigana matuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa kuongerera maciaro ma ũthingu. Ũthingu ũyũ nĩ ũnyũrũrĩtio mũno. Ũthingu ũyũ nĩ worotetwo mũno. No kwĩ Ngai ũkuongerera maciaro ma ũthingu. Ũtungata ũyũ nĩ ũthinĩkanĩtio mũno. Ona andũ aingĩ mokagĩra manyona TV-inĩ ingĩhunjia makarigwo Ngai ndarĩ arakwena nĩguo tũrutire magongona maritũ ma mũthuri ũyũ wathiĩ. Haleluya.
ona nginya mutwe ndũrandĩa, ona nginya homa ndigwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre ũndũ, ihinda rĩrĩ ndingĩhinga, nĩ kũrĩa ndĩrarĩa, ona wakorwo na kanyamũ ngĩnengera ndĩe nengera njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. No ndĩ mahoya-inĩ, no ndirehi. He hĩndĩ Ngai erire Elija ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo nĩ rũri. Bwana asifiwe sana. Na he ndaimono itoragio nĩ hũni, wagũthũka ikamenya mũndũ ũcio ena hi. Na Jesũ akĩra arutwo ake nĩ kũrĩ ingĩ itoragio nĩ tondũ wa kwĩhinga kũrĩa. Rĩu kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũtikũranaga mahinda maya. Ngai arokũheaga ũũgĩ na ũmenyo wa gũkũrana hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩtarĩ ya kĩ, hĩndĩ ya kwĩhinga na hĩndĩ ĩtarĩ ya kĩ. Twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndirakwĩra wĩhinge kana ũrĩe, wĩhinge kana wage kwĩhinga, ũrĩe kana wage kũrĩa, nĩ thĩna. No niĩ mwena wakwa, ona twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa premature death, magongona marĩa marutĩtwo na marĩa maharĩrĩirio nĩ marabatara nginya hinya wa mwĩrĩ. Jezebel mahinda marĩa oragithirie anabii a Ngai, ona Nabothu akĩũragĩrwo moko-inĩ make. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mũtishibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩa mũndũ wa Ngai. Na please ndagũthaitha George, ũngĩkorwo wĩna kanuthu ga kanyama ndũkaigue thĩna kũnenge, ngũrĩa na ndĩcune kĩ nĩkĩ hau hakũrĩa mũtara. Bwana asifiwe sana. Mũrata wakwa, ũngĩkorwo wĩna kanuthu ka nyama ndũkaigue thĩna gwĩka atĩa. No ti kuma umĩte wĩra-inĩ ũrĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgano nĩ rũritũ, rũgendo nĩ rũritũ. No gatagatĩ-inĩ gotungata-inĩ ũyũ, Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekuongerera maciaro wĩra-inĩ ũyũ, nĩ ekuongerera maciaro ũtũũro-inĩ waku. Mbeũ nĩ tũhetwo, na mbeũ nĩyo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũthoma nĩ twĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrĩa wĩna irio cia kũrĩa na ũrĩa ũheanaga mbeũ nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Nake ũrĩa ũcingĩhagia nĩ ekuongerera maciaro ũthingu-inĩ wanyu. Ũguo nĩ ũthingu na ũtheru ũgũtũtongo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, twĩ hamwe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ũngĩkorwo wĩna kanyamũ nengere mũthee, tondũ aratwĩra ndehingĩte. Mwathani arogocwo. Na ũrore gũkinya mweri wa kaigana, twĩ mweri wa kaigana, twĩ wa kana, ũhĩo mweri ũyũ wone ndongerera kiro. Ithuĩ tũtirĩ nawe haha, tondũ nĩ ihinda rĩakũ, na niĩ Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũmaga ngũrane mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmaga ngũrane mathaa. Ndigũkĩrwo nĩ nyoni iria Jeremia arĩtie ũhoro wacio. Ndigũkĩrwo nĩ nyoni thũngũrũrũ. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana? Jeremia 8 mũraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Thũngũrũrũ, mũrwaru, cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ. Ũgũciona thĩinĩ wa Jeremia chapter. Bwana asifiwe sana. Nyoni icio irĩ inya nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ wega gũkũrana
haria bareri haria kinyete haria rutetio na haria kinyete ukamenya ni ihinda ririku ukira uria na onywe. Bwana asifiwe sana. Maciaro maitu nimekuongerereka uthingu-ini witu. Maciaro maku nimekuongerereka uthingu-ini waku. Uthingu no theru nicio igututuria na nicio igututongo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiri gucokere kamera-ini ga 10 ndukae guteraini. Na kioria uheaga muhandi mbeu na akaheanaga irio cia kuria ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na cingihagie na ongagirira maciaro ma uthingu. Toigai na hinya ongagirira maciaro ma uthingu. Gutire hindi wira uyu wa Ngai ukuhotoma. Gutire hindi uturo waku ukuhotoma. Muikarire waku ndukuhotoma. Waikara kiugo-ini kia Ngai maciaro mothingu waku Ngai ni ekumongerera. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tarora mundu ucio mwire ni waigua we. Uguo no korwo reciragia ni ukuhara ndukuhara. Okorwo reciragia ni hindi ya guthina nduguthina. Ni ihinda ria kiria uhandite uthingu-ini maciaro mongerereke. Kiria uhandite kiugo-ini kia Ngai maciaro meke atia. Na ndukagage na ndukae kuinaina no kinderie tondu gukinderia ni kindu kia bata. Mwathani arogocwo. Nigetha maciaro mongerereke ma uthingu. Utungata uria utungatite ndugutwika wa tuhu. Ni maciaro mekuongerereka utungata-ini ucio. Mwathani arogocwo. Ugitiri Ngai akuhe. Ngai agutithukania na maruo mothe na mathina mothe. Na rumena ruria umenetwo naruo ni tondu wa kwinyitirira kiugo-ini kia Ngai na kwenda Ngai muno. Angi manarumo ni tondu wa uhonokio. Riu ni ihinda uhonokio-ini ucio rumagirwo. Bwana asifiwe sana. Maciaro mohonokio ucio mothingu ucio motheru ucio mongerereke thu ciaku ikwiroreire. Bwana asifiwe sana. Thu ciaku ciikite atia? No niki kirongererwo ni maciaro mothi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukae kwaga kuhura mbeu. Thii na mbere na kuhura mbeu. Thii na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai. Uthingu-ini ucio maciaro maku ni mekuongerereka. Na nginya ciana ciaku igukorwo ire ndathime. Uturo wacio ugukorwo uri mugaciru. Tondu maciaro mambiriria kuongerereka. Haleluya. Nginya ciana ciaku ni ikugetha. Onawe ni ukugetha thiini wa ritwa ria Jesu. Toko ni unegenaga ni muiritu ucio waku utari warehe kaburi athuri mari. Toko ni munegenagira ruracia andu a Ngai. Atumia Mwathani arogocwo. We niki muraina mahau. Bwana asifiwe sana. Ndukahane andu ana haha kiria. Niku hindi ndaingirite kuhitukira kuo na ni maranduraga ruracio. Ni maranduraga ki? Moka magakwira abaini atia. Vandu vari atia mirigo yakwa no ngwenda. Tondu ni uturire nayo muno abai. Unginengera ni ngakena muno. Aga kuigua muthuri ugatumirwo ungi. Ya muthe kuri atia? Tigucoku abai ni naoka. Nimenda gukwira atiriri abai. Mirigo ya muthuri nenganira. Iranduraga utuko na ki? Bwana asifiwe sana. Riu ringi ona uracagio tekwe. Ona tekwihariirie kurikio geka atia. No Ngai ni akurite ruriri rwitu rwa Gikuyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niki mutaroiga ameni.
ona muroitha witũ wĩtware ndũkae gweterera moke to no megũka nĩmokaga na mokaga tarĩ gũcera mace Bwana asifiwe sana nĩ ũririkanagio nĩguo ndĩrenda kuga no mbeũ yothe ũhandĩte ndĩkũra nĩ ihinda rĩaku na wataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ nĩ ũkũgetha to nĩ ihinda rĩa kũgetha no ũgethe ciana-inĩ ciaku cia airĩtu no ũgethe ciana-inĩ ciaku cia anake na no ũgethe kuma moko-inĩ maku itua nĩ rĩaku no ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana utaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ no gĩtaũkwo nĩ ihinda rĩa maciaro kuongerereka ũthingu-inĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai na kwĩnyihĩria Ngai mwathani arogocwo mũno ũguo kĩrĩa ũhandĩte nĩkĩo ndĩrenda gwĩkĩra hinya atĩ gĩtikũbutha nĩ gĩkũmera na nĩ ũkwĩgwatĩra mũcara wakĩo akorwo wanarumwo nĩ tondũ wa ũhonokio na nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ ihinda rĩa kũgetha akorwo wananyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa mũthamaki wa thamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ihinda rĩa kũgetha akorwo wanathinĩkanio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha haleluya ũmenye arĩi megũkorwo marĩ kĩ no ũgĩthinĩkanio nĩ kũrĩ andũ haha manararanja nĩ tondũ wa ũhonokio nĩ kũrĩ andũ manathinĩkanio magereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte nĩ kũrĩ andũ manehumbĩra na makũnia hamwe na ciana ciao nĩ tondũ wa ũhonokio nĩ kũrĩ andũ ciana ciao itiathomithirio na itiathomire nĩ tondũ wa ũhonokio ĩyo nĩ mbeũ amũkĩra magetha mena hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana na mbeũ ici ũhandĩte Ngai nĩekũingĩhia magetha Ngai nĩekũingĩhia kĩ Ngai nĩekũingĩhia kĩ magetha wanahũrwo nĩ heho wĩ mahoya-inĩ Ngai nĩekũingĩhia magetha ũthingu-inĩ ũcio Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe hau nĩ mũngĩoiga amen nũ tendete gũtonga ugai na hinya Bwana asifiwe sana ugai na hinya gũtirĩ ũtendete gũtonga ona niĩ nĩnyendete gũtonga kaba ndonge njĩragwo hoyaga ngoma tondũ niĩ nĩnjũĩ ti ngoma hoya haleluya ona wĩra ũtonga ũigĩrĩrwo ihenyo nĩ itũra rĩaku rĩgũkĩrĩre Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ta rĩu niĩ njĩragwo ndĩaga sadaka ũkarigwo atĩ na ndirutaga wĩra gwa KRA njagĩrĩirwo kũrĩa kĩ tarigithĩria mwĩtia kanyama mwarehe ngũikia ha mwanyonete ũtukũ ngũthi kwa wacira ihenya mwandũma that is no haha ndirona andũ marandũma Pastor Lucy no Ngai no agĩteithirie kĩririe kũhoya na ndiraheo Bwana asifiwe sana Ngai ũyũ aromũtongia na njĩra ciothe nĩgetha mũhotage kũheana Bwana asifiwe sana kana ti maandĩko na mũgagĩtongagio na njĩra o wĩra-inĩ ũyũ ndĩraruta haha ndĩ noho Ngai ekũndonge
onawe hau uri noho Ngai egwika atia egũgũtongeria no gũtonga irĩndĩ inege kĩrĩndĩ gĩkĩ atia tiga ũguo ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba mweri ũmwe ĩrĩ tena ciana itiracoka thukuru nĩ gwaka gwaka gwaku. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkomboritha akĩrĩ maandĩko na mũgagĩtongagio na njĩra kana nĩ ũtonga ũrĩkũ? Njĩra ya matu-inĩ nĩ ĩno nĩ ũthingu na othe gũtongio gũkũ nĩ gũtongerio gũkũ mũhuro wa riũa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũgarũrĩra mũtũrĩre, Ngai arogũcenjeria mũikarĩre no rotongio no tonga wa gũkũ thĩ no kona Ngai. Indo itiarutire Ibrahimu wega-inĩ wa Ngai. Nathiaga gũticwo nĩ mũndũ gwĩtwo Abimeleku atĩ amũnengere gĩcunjĩ gĩa 10. Ibrahimu akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũtongu. Ũguo na Ibrahimu ndendaga ũteti kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga indo cia mũthamaki ndekua. Nĩ ihinda rĩa gũtongio nĩ Ngai ũrĩa ũtungataga na nĩ ihinda rĩa kũgacĩrithio wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Samueli tathomera hau tondũ nginya nĩ ũgegire. Ũrona nawe tũtangĩtonga haya mwĩire itu no gagĩki kĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri na nĩ mũgatongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana. Ikinyia hau Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Niĩ ndigũthiĩ gwetha donors cia gwaka makanitha kiugo gĩkĩ angĩkorwo kĩ muoyo. We nĩwe ũgwaka kanitha, we nĩwe ũkũruta wĩra wa Ngai, we nĩwe ũgũtongio na watongio nĩ Ngai ũheane nota. He hĩndĩ ndĩrareheirwo tũmarũa twa gũcaini nĩgetha heo ũteithio wa makanitha. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũteithio wa makanitha na haha ndĩramoria nĩkĩ mũrona itarĩ me haha wabici, nĩkĩ mũrona itarĩ nakĩo, nĩkĩ gĩkĩ mũroka kuongerera. Anga waihũria ngari itarĩ mbere nĩ ũkũheo anga ndora cigana ũna. Ndĩrarora ndora aya nao anga andũ nĩ moka mũno. Bwana asifiwe sana. Itume nyendie kanitha no rigithathi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na ca yaku ĩgakorwo. Ndĩrerire mũndũ ũcio ũrarehete marũa andũ akwa nĩ ndona nĩ niĩ itarahoya ngũthiĩ keheri-inĩ ndĩte na nyuĩte njĩre Ngai maririkane ndorathime wĩra wa moko mao no matongie na njĩra ciothe tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndigathiĩ nja. Haleluya. Gũthiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa ndĩmaikĩrie mĩnyongoro njũĩ nĩ nya. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona arĩa marutaga wĩra wa nyũmba. Haleluya. Gaciringi kau wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ thĩinĩ wa Thaburi 37. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtongia andũ arĩa atuĩte ake. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩwe. Nawe wĩhoke. Kana ti maandĩko. We nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũcio rutaga ndũkae kũũnyarara. O wĩra-inĩ ũcio noguo Ngai egũkwambararĩria, noguo Ngai egũgũtũgĩria thĩinĩ waguo, na noguo kũgĩa na ũhoti wa kũheana na ũtana, naguo wĩra wa Ngai ũrũga. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio kĩ? Ũtũme Ngai acokerio kĩ? Bwana asifiwe sana.
ni ndaigua ta ingicokera ringi kamura-ini kau ga 10 na ga 11 ni muraigua ta muiganeire Ngai ndui toko ndirahunjiria na ndirahunjirio ni roho wa Ngai arutaga wira na njira nyingi ndahota gukorwo ni nie ndinyi twi hamwe no ni anga ndiraigua gikinjaka muno ona ndiraigua ta ingitheka kaba ingigugithomeire na haha thutha nithoma kio kia Ngai ngatheka ndi nyiki Bwana asifiwe sana ati nake uria uheaga muhandi mbeu na akaheanaga irio cia kuria ni ari muheaga mbeu cia kuhanda na cingihagie na ongagirire maciaro ma uthingu haya laini ya 11 tugithome twi hamwe okorwo ti kiugo giakwa ndi nyiki na mugagitongagio na njira ciothe wira wao tariu Samuel arutaga wira na printing na ria tukugura macini cia printing tondu ni tukwambiriria riu kuibanga Bwana asifiwe sana niwe gukorwe manager wa printing aprintaga wega muno kana tigu kana dina kwendia wega hau Bwana asifiwe sana matisati maito mafurana maito haleluya na itambaya cia tumia ya kugoca Ngai mare printagirwo kanitha-ini tondu twina andu mena provision iyo haleluya uteithio witu ndukuma kuri mundu wina mwiri na thakame ukuma kuri Ngai na riri nawe urute wira katigwo mandiko maroiga he mundu mwe ndakumire ahurite thimu akinjira nie ri ona ninemirwo ni guthie wira ngimwa wage guthie wira no rihagwo na kimuthenya taithi ume ukira uthie wira ni andu ingi muno hangumaga mwathani arogocwo na korwo ndwihokekaga ni thina nie wira uria wi wakwa ni ndutaga mwathani arogocwo mandiko maroiga thiini wa laini ya 11 na mugagitongagio na njira ciothe haleluya toigai na mugambo munene nigetha tuhotage kuheana muno no tana naguo utana ucio Theophilus TV, Murata wa Ngai.